Mũciari, which I know ona hĩndĩ ĩyo, ona ciana, ona ithuĩ no twanyitagwo nĩ stress na hihi tũgakĩaga kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ngwĩciria hihi nĩ ũndũ wa mahinda ma information rĩ, no thaa ici nĩ ituĩkĩte na ciana ikagĩa na thimũ, ikaria, nĩ ireka maũndũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire gũtuĩka atĩ mwana nĩ aratuĩka rĩu ndangĩhota nginya gũ function, ndarahota gũthoma wega, na ũndũ ũcio rĩu ũgatuĩka nĩ ũramenywo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Yeah. Ah, ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ ũcangĩire mũno makĩria. Stress nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya ahana ta akinya mũico, athiĩte rĩu bũrũri ũngĩ wa depression. Depression rĩu nĩ kuga athiĩ rĩu blackout. Na stress yambagĩrĩria na anger or fear, then igathiĩ anxiety. Anxiety nĩ kũrĩ maũndũ ũretigĩra ona ndũramenya nĩ marĩkũ. Nĩ ũramaka. No wĩna kũmaka, nĩ waigua ũkĩmakamaka, wĩna guoya. Wagĩa na kũmakamaka kũu rĩ, rĩu gũgũtwaraga next stage ĩtagwo stress. Stress rĩu nĩ kũhana ta hakiri ciaku iranjia nĩ thagathagu. Kũgĩa na wagagu, kũregana na maũndũ marĩa ũreciria, gũgakorwo hakiri-inĩ ciaku kwĩna ngucanio nyingĩ mũno na ũregi, ũregani, yani mũtiraiguithania nawe mwenyewe, we mwenyewe wĩna haro nawe mwenyewe. So rĩu ũgagĩkora nĩ wagĩa stress, na stress rĩu cianjia kumĩra, mũndũ anjagia kwĩ behave ta maga. Ũmũthĩ nĩ tũkũgeria gwĩciria nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mwana agĩe na stress, nĩkĩ kĩngĩ stress kana ka form 1. Nĩ mahinda thaa ici harĩa koguo rĩ, Kenya ũkona na menya atĩ ho koguo ndingĩkwo ũũ, mũndũ no eke ũũ, koguo mũciari no acokerio, unlike ithuĩ andũ arĩa twa koguo thimũ rĩ, thimũ yahũragwo hena gĩtũmi kĩna. Kĩiganu. Wanyu. Ehe. Ithuĩ ũke na gũkũ rĩu bũrũri exposure ĩyo nĩ ũndũ TV ĩrĩa technology, the environment style kanini gasna kareka mathĩna. Ex matũma mwana hande irio aingĩrĩra. No tuĩka none TikTok kaingĩ mũndũ nĩ TikTok tondũ nĩyo kaingĩ kũge kuo rĩ. Maraigua net and koragwo nĩ warora mwana ndakinyĩtie 20 children. Ona ĩthondekirwo mwana ũcio rĩu acio nao gũtirĩ ũndũ maro. Wĩci wa kana ahũra. kũhũrwo. Twana tũu kana gaciara kana gakũhe kana gaka gaciarwo stress, ũgakoraga nginya kana ka mĩeri 3 nĩ karanyua ũhĩ. Ona Nĩkĩ? Gũtiganĩrio. Tondũ mũndũ ũcio arĩ na stress, na yoka nĩ tondũ wa environment. Number two, parenting. Atĩa? Okay. Mata. Ũreri nĩ ũramata, na warerwo rĩ, warererwo no nao hakiri cia 10 araria ta mũndũ wa 20. Hakiri cia nĩ ta kĩndũ kĩnene gũkora atĩrĩrĩ, nĩ gũtarũka, watarũka kanua rĩ, ũgakorwo ũgĩbatara gwĩka stress them. Rĩu ũrauga ndiramenya. So cia maũndũ mwana nĩ ũndũ wa nginya tekinoronjĩ, maũndũ the way tũkĩaria ũhoro ũcio nginya nĩ andũ arĩa mena kenjuge thĩna ta rĩu slums, eh? Even what we look like elite, arĩa mwana nĩ aratigĩrwo tab hena indo kĩagĩa na ũrona thĩna, tondũ onake reke tũmũtige ngwĩre thutha. Ona stress nĩ ciumaga kwĩ maũndũ me mega. Mwana ũcio thukuru ũcio ena stress. Yako no gwatuĩka, are we together, atĩ onire movie akĩmĩo Of course nĩ gwokire na maũndũ mangĩ mahi. Ĩyo ningĩ laptop kagĩa na ihinda rĩa mũcenjia. Apartment athiĩ. Kĩtuge Ngai nĩ agũba na aciari makorwo makĩhoya ta rĩu nĩ No mataro mau wathi Nairobi ya Nairobi nĩ ĩrĩkũ? Ũĩ nĩ Akinya kũ magetĩkania mũno. Na kuonana kĩmwĩrĩ. Premarital. Korwo mũndũ iga biacara, maũndũ macio iraria nĩ maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ. Then magakorwo onao amwe ao nĩ very indisciplined. Matirĩ na Tondũ reke ngwĩre, aciari ona aingĩ nĩ gũkua magũkua tene, tondũ kũrĩ Nĩ tũgũthiĩ. Maũndũ ũkuona mwana waku agĩka, onawe ũkona aca, niĩ mwana ũcio tini ndaciarire. Ciana itarĩ na gĩconoko, matimakaga ũrĩa gũgwĩkĩka. Wenda it is about me, no niĩ we ndumakaga ũhoro wa andũ acio angĩ. Arĩa angĩ. Ũrapost social media maũndũ maku ma waganu, we ndũramakĩra mamu wanyu, ndũramakĩra Arĩa baba wanyu, mũciaranĩirwo nao. Ndũramakĩra your brothers. Andũ no gũpostĩra marapostĩra your family members mbica yaku woete magũrũ igũrũ, na ndũraconoka, na ndũraconoka, tondũ matuĩkĩte atĩrĩrĩ, no niĩ, it's about me. Niĩ kaba niĩ ndakena rĩ, inyuĩ aya angĩ kuai. Niĩ ndakena rĩ, inyuĩ aya angĩ, you can go to hell. Na rĩu rĩ, it is also a sign of a stressed girl, a stressed boy. Kũrĩ maũndũ ũtangĩka kĩongo gĩaku Let me kĩrĩ biũ. ask, maũndũ maya mamwe marekwo rĩ, is it nĩ njĩra ya gwetha attention? Tondũ ũrĩa tũmbĩtwo ta andũ, tiga ciana rĩu, ona ithuĩ andũ enyewe, we are attention, nĩ twendete gũthikĩrĩrio, nĩ twendete kuonwo, nĩ twendete kũiguo. Ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo ahana, na kaingĩ ũndũ ũcio ũngĩaga rĩ, mũndũ nĩ ethaga ciĩtagwo atĩa, avenue cia gũthikĩrĩrio. No rĩu kaingĩ igakorwo ti njega, tondũ avenues icio cia gũthikĩrĩrio ningĩ rĩ, nyingĩ ciacio nĩ iria Njũru. Kaingĩ mũndũ really mũndũ ohĩge oe social media eke maũndũ mega. Kaingĩ maũndũ mega kidogo nĩ tũtimakuaga na ũritũ. So nĩ tũrahe ciana citũ attention ĩrĩa yagĩrĩire twĩ ta aciari? Ah, nĩ tũramahe na tũtiramahe. Nĩ tũrageria. Tũrĩ 50-50, tondũ nĩ twakinyire handũ gũkĩgĩa na wagi nginya wa resources cia kũrera ciana ici. Arabu akorwo nĩ ta families, ũgakora nĩ kwatiganwo, nĩ kwagĩa na na ndigano. Ndigano na nĩ nyingĩ. Na nĩ cingĩhire mũno. Mũno. Na itikũnyihaga, nĩ kũingĩha ndigano igũthiĩ cingĩhĩte mũno makĩria. Na finally nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ũrĩa twaiguaga andũ marandĩkanĩra kandarathi, nĩ gũgũthiĩ gũkinyĩte Thaa hau. ici kĩrĩu As technology nĩ grows. co-parenting nĩyo ĩrarĩa. Na co-parenting ĩyo rĩ, no thĩna, tondũ reke ngwĩre, the moment mũciĩ watũka, harĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrasupportagi mũciĩ mũno na nĩ atuĩka atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũtararĩ na Nĩmeheranwo. ũhoti rĩ, nĩ atigwo. Ciana icio ciatigwo rĩngĩ na nyina, na rĩngĩ arasupportagwo nĩ ithe, na ithe athiĩ ahikania, na ciana icio nĩ cirona ciana icio cia ithe ũrĩa iraigwo wega, na no cirona nacio rĩ, ona gũteceka marateceka. Baba ararĩhĩra ciana cukuru njega na ithuĩ tũrathiĩ cukuru ya mathĩna. Baba, ithuĩ no kũingatwo tũraingatĩrwo school fees. Ciana icio ciona rĩ, ciothe cikũgwa into depression. Okay, na mwetĩkĩra kũreranĩra ciana rĩ, no kũrĩ kũndũ mũrĩgĩaga na disagreement. Ngucanio. Ũgakora atĩrĩrĩ, we wĩ nyina, mũracukĩrĩra ithe, nako gathiĩ kũrĩ ithe rĩ, nake mũgacukĩrĩra nyina. Kairĩtu kau gakona, "I am lost." Ciana igatuĩka nĩ irora. Eh, I'm lost. Loss Ngwĩtĩkia of ũ? identity. Ngwĩtĩkia ũ? Ngwĩtĩkia ũ? Ngwĩtĩkia mam kana daddy? Yes, baba nĩ arani support, no nĩ aranjĩra matũhũhũ maingĩ mũno. Ũgakora inyuĩ aciari mũtiganĩte rĩ, nĩ mũrahe twana matũhũhũ moru mũno ma nyina. Reke mwana ũcio ambe atuĩke mwana, tiga kũmwĩra mamu wanyu ndamũnyitire na mũndũrũme, baba guo ndarĩ hakiri, no ũkĩ maũndũ mau mwĩraga ciana itakinyanĩire. Kĩrĩa gĩatũmire mũtigane rĩ, mau nĩmo mũroraga ciana cianyu namo. Mwana ũcio akaigua ũmũnogirie. It's too much. Akona niĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndarehire mathĩna maya rĩ, ĩndingĩehera, mũtikĩgĩe thayũ, tondũ mũndũ wothe nĩ endete thayũ na thayũ. Kũrĩ o ũrĩa kũrĩ maũndũ kũgĩe thayũ, kũrĩ o njĩra thura njĩra ũthiĩ menya. Koguo cirĩ no cirĩ aciari mũtiganĩte rĩ, no mũrare cingĩrĩre nĩgetha makĩhota gwĩka atĩa, kũndiru na aciari na kũmuona wega. Koguo ona aciari no maratũma ciana cithiĩ into stress. Ũgakora mwana nĩ oire thabarĩ ya kũruma ndawa. Abuse nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Ũhũthĩri wa ndawa cia ũhũthĩra kũrebia. wa ndawa, tondũ mwana nĩ arenda gũ feel high, tondũ nĩ mũno. Orĩre mathĩna maya. Orĩre mathĩna mathĩna maya na mekuo. Ndĩrakwĩra, mwana angĩoya gacĩra ka kũnyua ndawa rĩ, nĩ kumana na It's stress so bad. gũgacokia mwana ũcio haha ĩgagũcost. What do we do? Tũkwanjia ha? Ah, Tondũ ndigũkiuga andũ matikagĩa ciana, hena arĩa marathura kwaga kũgĩa ciana, and it's totally understandable, na tũkahe mahe gĩtĩo kĩao. No mũndũ wĩna ciana na arenda kũgĩa ciana, what is, tũgwĩka atĩa? Solution ĩrĩ kuo. Number one, mũciari etĩkĩre kwarĩria mwana wake na ndũkanetigĩre mwana. Na niĩ nĩ njugaga ndigetigĩra mwana ona mangĩgatuĩka president. Ndũkanetigĩre mwana ũciarĩte, tondũ mwana ũcio nĩwe wamũciarire. Aria nake. Na nĩwe ũmũmentĩte. Na mwana waku, angĩkorwo ndũrĩ wahũra baba wanyu, mwana waku ndagakũhũra. Na aciari mũtige gwĩtigĩra ciana atĩ ndamwĩra rĩ, nĩ akũrega kũndeithagia. Nĩ aikare, nĩwe ũkũrerete kana nĩwe Ona ũmũrerete? nĩwe wokĩte gũkũ thĩ mbere. Alafu ũrere mwana mĩaka 20, ũcoke wanjie ningĩ kuga kuga nĩ ndagagũteithia. Ah, aciari matige gwĩtigĩra ciana, that is one. Na aciari mũtware ciana maũndũ-inĩ ma ũma ma Ngai. Onakorwo nĩ maregire kanitha, mamenyithagie ndeto cia Ngai. Let them know nĩ harĩ hinya ũkoragwo ho ũteithagĩrĩria andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo ũtũmaga maũndũ magĩrĩre. Na aciari mareke ciana imenye atĩrĩrĩ, mathĩna maya tũrathiĩra rĩ, othe tuoete hotani na mothe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ angĩona atanogeire, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ angĩgĩa Atanogeire. Koguo rĩ, mũkeraga mwana waku atĩrĩrĩ, njĩra ya ruo ĩtwaragĩrĩra mũndũ mawega-inĩ, tondũ kĩndũ gĩothe kĩa raithi, ũngĩ snatch kĩndũ kĩene nĩ ũkũragwo nĩ andũ, no ũngĩrutĩra kĩndũ gĩaku wĩra rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Ũgĩkenerera mĩnoga yaku. So aciari marĩrie ciana ciao, nao andũ a kanitha maingĩrĩre gũthondekera youths seminars, nao andũ na inyuĩ andũ a media mũtikanoge kwarĩrĩria ũhoro ũyũ. Toguo rĩu twĩtanĩte ũmũthĩ twarie ndeto ici. Cararũkũ. Macigue nginya cimarĩe ta njohi. Wow. Thank you mũno. Na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Lois Wambura, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna wa stress harĩ ciana, na tũkageria ũkwaria tu na njĩra igũrũ na gũtaũkwo nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere. Na kabere kau nĩ tũkorwo tũgũkorwo tũkĩaranĩtie nawe nĩ tũrĩ twambĩte hama kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, kũrĩa rũhonge rwa NCBA rũrugũrĩtio kũu, na ngona mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Keitani e kũu. Nĩ megũkorwo makĩaranĩria na Jane Waithaka, ũrĩa nĩwe general manager wa gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩa Today is a big day for us. Reke tũigue ũrĩa marakiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtwo NCBA, mũno makĩria mwena wa Gĩthũngũri na mwena wa Limuru. Well, this is a new branch. First of all, what is the motivation behind